Karibu sana mwĩroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, na ĩmwe kwa ĩmwe ngũtwarĩng'ira kũrĩa mwena-inĩ wa Qatar, kũrĩa njamba itũ ĩũĩkaine ta Waithaka wa Jeni ĩgĩkitĩte kambĩ, kana kũrĩa ĩkĩigĩte kambĩ yake ya mũgithi. Mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jeni o hamwe na mafans ake rĩ, nĩ andũ matarĩ na gĩkeno, nĩ andũ mena kĩeha kĩingĩ mũno, na nĩ thutha wa show ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩgĩbangĩtwo kũrĩa mwena-inĩ wa Qatar gũkorwo atĩ ndĩnagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na gĩtũmi gĩa show ĩno ndĩgathiĩ na mbere rĩ, nĩ tondũ mapromota a mũndũ ũĩkaine ta Waithaka wa Jane rĩ, matinagĩkorwo magĩetha permits ciothe iria cikĩagĩrĩirwo nĩguo gũgĩkorwo atĩ show ĩgĩthiĩ na mbere. Maratathi mothe marĩa makĩagĩrĩirwo nĩguo show ĩgĩthiĩ na mbere rĩ, matinagĩkorwo magĩethwo nĩ andũ aya magwĩtwo mapromota, na koguo rĩ, gũcũngĩrĩria atĩ show gũkorwo ĩgĩ cancel o ndagĩka ya mũico. Ĩkaĩ nĩ ũru ĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane rĩ, no agĩthiĩte na mbere na agakiuga atĩrĩrĩ, atĩ e very sorry, agakiuga atĩ e very sorry nĩ ũndũ wa mafans arĩa marakĩkoretwo magĩtanyĩte atĩ nĩ magũgĩnyitanĩra na Waithaka wa Jane thĩinĩ wa mũgithi wake, na agakiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtigakĩigue mũmakĩte mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ, no tũrĩcemania rĩngĩ o kũu kũu Qatar, no ndĩrĩmũrehera mũgithi ũngĩ o kũu kũu Qatar. Agakĩmera atĩrĩrĩ, atĩ nĩ amendete mũno, no kaĩ mapromota nĩ maragĩkorirwo makĩmwĩka ũru mũno. No rĩu rĩ, tũgakĩhoka atĩ mapromota aya a mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane nĩ magĩrĩirwo matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane ndangiuma Kenya athiĩ nginya Qatar arabu mapromota mamũgũithie. Nĩ ũhoro mũru mũno. No rĩu rĩ, ithuĩ tũgĩkiuge atĩa gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV? No twĩrire Waithaka wa Jane atũcokerie Karaikũ Kenya.